Aba bethia karo bokega Dika no akaigua kare kwa bethia nako. No nakaigua kaka kwa bethia na kaka. Aba mareke mawa bere. Oya. Ndo menye. Aba atiriri. Tengari no yarundirwo ni mucakwe. Ari wakenagia muno. Tengari yarundirwo ni mucakwe. Tengari no ikinya mucakwe. Ikigwa. Na menya ba ile gari nyingi ni kinya mucakwe. Ikagwa. Eni. Ego mari tiena pili wakakwira ni mukwena na Saturday wacoka iwenda noka. Na thimu ndirathie zuru. Na ndanari afia. Arondwa ni mundu wa boda. Orio como transporta. Ni transfer. Yes. No iwa ma weekend transfer. Yes. Ego mundu na ndo mwetereire hali ali. Hali 17 hau kaparada ini. Negetha uikare tukiona nginya akiigwo ri. Muti waine wega. Akirandi hau. Negetha umone. Egirete kiria. Egirete gikobia. Yes. Negetha ukione agiuka atia. Ara leo naike maradaga na nduthi acoka akwiroka na upa. Na no nginya na kwirogwo nigetha ugicokie. Andũ menya wega. Ende wenda gikobia kia nduthi. Mundu wa nduthi nduramumenya. Wacoka riu ukona mundu ni acuka hau. Akoya thimu. Ukona thimu yaku yarira. Na ndio umusevete vile. Yes. Ugakwira hello nimefika. Na ukamwira panda juu. Kuja hapa juu na kuona. Na kuona. Kuja hapa juu. Yes. Kuma waoka kuria indo ciaku. Arome magona wana muingi muno. Andu aezi ro kuinuka gicagi ugateithia mamu wanyu atige kuruga na mitundu umugurire kameko na mithi ya kahua meigu umugurire meko wewe gugu giteithia ciana ciane na maga muthia yes mugithia na mundu ucio akaria mithi itatu kana etano tondu menya atiriri no nginya hakorwo na nguku na ndugukimwikirira gakuota tondu ndagukiria wewe iroreire exactly koguo kumwikirira nguku ukuga ikirwo ngima ukurithia ukurugithia nguku ngima aco ukaigua mundu ume akiuga atiriri haki unanifurahisha venye unakula mimi natakanga madema nakula. Unajua kuna wengine wanakujaga wanatoa kuku hivi. Ona nikaria nginya mathagu. Araria nginya mathagu ga ukenia muno. Wetoke thire mathagu. Keda keroga kanini. Na mugongo. Arame monyorogo na andu arane ndaya. Oyo araria karia nginya ngingo. Niwe na umwira atiri haki. Unanifurahisha. Akigujagia. Uliniambia unaitwa nani? Naitwa Vile. Unakula mzuri, mimi napendaka mademu anakula hivyo. Muthenya mbere mutirimo na koringi. Othagire mwana aranga ringi. Na ndio kule kwa nyuma mwanyu arakuhuria ukwira ena thiro wakiria. Ng'ombe ni ndugire. Na ndungituma mbia. Wai. Na muvira ni wa 15. Muvira ni wa ngiri mwana magana matano arakombirwo mivira kuu. Na guku urokogeta mundu agakwira kana Uber. Ukamurihira ngiri imwe ya Uber. Ukagura nguku ya ngiri. One. Ugacoka ukamugura tucoi tukaga twiri ngiri ithatu yes tu akunywa ngiri ithatu handu weciria horo wa kwanyu na baba wanyu na thire nginya wa thibitari yes baba wanyu he handu athiaga kuoya tutawa wakinuthia yes kiria haria mathondekagirwo na tondu kinuthia ni agikui baba na ni baba wanyu ri exactly agoka akamwira ona wiki ino tathirite ri tuvia tu ni gukonda gwethera oneho nake kinuthia agakimunengera riu guku weekend weekend tari uracie ni hathara igana atia irathirwo na guku kurari Naivasha kurathietwo yes wacia ni hathara hana atia nene muno na ati niki atia ngaki kana ki no kwanyu turirikanaga asa amwanya kuria muntu mere ngirigiro mwira ndirakira kana ngugwethera mami no ndiona ta ikuoneka na ihenya tondu maundu marituhite ni kuru muno biacara wira ucokete thi muno ni ndirathie na matatu mami ndiahota gwikira ngari maguta ndio uraigua rathie na matatu ri
wena mwana wa nyoni wetereire aradi yes ati umukenie ita imagine do by the way maundu magi waguo gwika na mabaki yes watara maundu mothe nginya ari hamafudi ri okorwo ngiru kiratigara ri riu wike maundu macio reka maundu ngika magwiteithia ni ugitumite nginya mbia kwanyu gicagi no gacoka gatika nginya mbia gwaku mucii nigetha riu ugicoka ukona na biri ugioke ugiteithie ruriri na gukunja na ndumuteithagia wi wika aca bamuteithia muri aingi etagwo concerted effort maundu mangi by the way agwetha ku andu mumite na gugura merirwa na ibaceyo ni mundu arakira uguo muthu akarora balance yake ya bengi agacoka akarora ya mpesa agacoka akarora maundu maria matigarite gwikwo kana maundu maria namo mbere yake ati cukuru irahingwo kiumia kimwe tu imagine na ni urathire urahuthira 20,000 urahuthira 20 na ibaca ukaigua to githuka mutwe githuka mutwe wacoka wageria kuririkana kana he undu wa bata wina guo thiini wa kuri ukawaga uri urarutire na kuu tondu maundu maingi uragika wi muriu memory lapse uthio ndo ngirugamia ugiatiriri ndaririkana thutha maundu macio mothe ri tondu kwiragwo thutha wa maundu mothe kirikiriro kibata thutha macio mothe ri kirikiriro kibata ukiririkane ukiuge atiriri had nice time no riu ri we ri riu maundu mangi makorwo me funny by the way nduri mbia riu if you are speaking na mundu arathire sawa no mwari ucio rari nake tondu nginya mugitigana ri ramuikitie cia maitho ramuikirie miteno na mitiri muhuko ena mbeca cie thimu-ini yake na be kuma riria mwacemanirie Friday mugithie kana Saturday mugithie ndari kindu geke ahuthirite utire kindu ona ki maguta hakaga mari miste na maundu maingi ndera maundu macio maingi nginya kuria gukoma ya kuria ya kunyua niwe maundu macio mothe na ugicoka mugitigana umunengere mitiri ucoke umuikie mbia na kuria kwanyu urerwa atiri na mundu taraigua wega ni baba wanyu na nirakire haria hakinuthia na arathondekwo na ndiraigua niratigire mbiro ya ciringi 800 cia ndawa mami nguga atiri tondu ni ndirarihite last month ni ndarihire kamutagikiaria na Kariuki onake onake ithi tondu ona ni ndakirutite ona cia last month ni tukumuhuriire na igona ni kuinuka arainũka ni aremetwo ni kuriha nyumba igo ulete ciringi 800 cirehe ndawa gwa kindu cia baba wanyu no ngathe no urari nayo uraikurukitie na ibaca ni urametigeire 2,000 ona ndio ona mamu wanyu ndio hege smart giukaga ugakora ndio kaire tugakararia nguku na mamu wanyu hindi arakuhurira igakiria nguka gicururio guo ri gakiruta ikothi giki kia njari atiriaga gikothi kia iguru ina kwanga na cholesterol mugoro wangu agakuhurira mugoro wangu agakuhurira ukoya thimu ukehera hai ngathe ino ukehera haraihu nigetha hote kuhenia mamu wanyu ndukona ngathe ino ndigakigwo kihenania ni mekwenda riri onao matuiguagire tha wathi waikara nake thi ri mbere ende thinya kamba gukuria atiriri gicagi andu mahana atia maundu mothe me sawa kumura mamu wanyu ri no ko hihi tondu ni njui twahota gukihuthira 2,000 ri hihi ni ari kangasi ena ngasi kana areka ati kana gacopi kana no kiamba ukimuikie miti 3 imagine ukimuikia kanyamu tukihuthire kiria gigutigara no meyendete nura mathuraine ukonjetaga hau uhacia yua matha nagamba ukuri oro wa mamu wanyu tondu no mutumia take matiendaine muria ngira muhinya ngira murahinya wenda gukua mukuru wangu wenda gukua ni akwira na kugicagi bearia kiria araria wenda na bata nake amaka umuteithagio mothe Saturday Monday agacoka ningi akoyo kaigua ona eno ngingi uramuteithia Monday bio na akora ria sawa ndari na uru ni na nginya ona no iguaga ati we hau wahodo na mamu wanyu hena kindu gutari mucie wa mwira reke turore wiki ino igithira guikara atia mam na we agokaga kwira mami wao one ni murwaru ngana na hena ndawa muguragira ngaci angi ona kwira uhoro wa mami wao akwenda to taicio akwiraga ni safe ni safe na 5k ni safe na 5k
Baile yo karutaniria ona oge kagate ugikombaga kwa mshwari yes ukomba umuikerie umunengere mbeca wakimunengera mbia ri mutigakona na weekend Saturday agirie o ria riaga na no moikeirie tiko karoka gucokia aroka nigetha riu muri riu tula tungi utunini utigitie mutigukiria nguku imwa ikarathi mukaria mwitirie wine mushuva wa wine so for cousins yes nyendete ya for cousins red dry kana sweet Wanyu ogana le pia sigara 1500 musuvo wanyu mogoro agu no gwarakua ne gutogerero ndari ndo alukaga na mitundu na auragia kahua kagase hori na mibariti atura alukaga nayo yes no ewe gukogekania ciana cia nyoni bio by the way ona nduramaka uko tu sawa akaini kwenda turore bene mwene tondu riri agatuongerere kaugi maundu mangi no aguo kwamba kuyuria usatari wona yakinya satari kana kuma Friday ri abo hure kwa nyuge cagi umorie mahana atia maika iri atia me sawa na mwanyo aikwira hi kamutu karia wokite nako last weekend ri na igure kana guthira karathira ona gatigarite ugakuruga umuthi hwaini exactly wakimuikiria miti kamuikiria ngiri igiri ukamunengera ngiri ekega shopping egetho gicoke okenie ngatha ici nacio cia tutoririe modo toy achuka na nduthia karia nginya ritwa riake nduri wega etagwo vire na arachuka na nduthia karia ngiri cia kuitha tukana inya no gacoka kamekizwa ni wamenya uria kuinuka na no wamenya uria kuinuka ta imagine na oka na nduthi ndariinuka na nduthi aca kuinuka na nduthi kuinuka mundu wi mbia okire guthunguma ogoikara metha-ini tu uikarania nake ukamunembia ukamunengera mbeca na gibaru agicaikira leo ciringi 300 muthenya mugima baba anyu ndio huragira kiriyo kou na ringa ukimwandikira mundu mundu akangwira njitagwo Njeri naitwa Njeri Njeri unaishi wapi witaithie traishingi na MC Etoero umagiau wake mwenate unataka kuku ikiwa unakulanga na pilipili dry fry ama wet fry ni poa aya sawa na itoke na chipo no orogerera na itoke na chipo na kama kuna kasubari ya nini avocado mukorofia kwa kamore ndumo ibodo sio ndumo wega mwazamani ya ndo kimwetia namba na wathi wage hando gwaikara thi uguo kacikorora thimo ciaku ukaririkana ya mundu macemanite matoganite nake ongearie mbia ciaku ongearie mbeca ciaku na ndumui wega yes na nari kindu aguka nakio aca akuingira bafu tu ethambe okaga na makeup peke yake nari kindu kingi ya story ndari ona story ndari nari kindu aroka nakio Agura kitu anakuja nayo. Aroka acokia kiria wamuria. Na mugerekania nake. Ngiri cia gwithano hatiri. Na kwanyu gicagiri. Yes. Baba anyu ri. Ona ikarite nja tondu akorwo aruta ngambuti. Nimesage yale aruta mabuta-ini. Na ndio kana rwamenya andu nio thina yes ugikarania na nyamu ugikorwo wi sawa muno andu nio mako me na thina andu nio mako taru ngiuma guku uthie kundu gwitagwo riri uthie na guku ikamba-ini wethe mugunda ta ika ithatu wikarage na nyamu ciaku ng'ombe ciaku ri ugikorwo wi sawa muno gutire mundu mukorania kindu mundu mungirania kiuria ona kimwe yes no riu andu tondu ni aguikara magithogothaga ari angi ikara mundu aguthogothaga na ikara ngiroraga uri ohana aikara icaka guraka kaundu wikite karatuma ugacire yes kwa kinya especially ni kugacira andu mathiendete ukigacira andu mathiendaga gukirwo thina ukagira riu hau ati umukire no wakira mundu ucio no ho riu muhitanagiria na mundu
and ukora by the way kwina maundu na nguri andu magucanagia nginya kimucii yes wakora he mutumia na ni mutumia waku na nenda gutonga gukira mutumia ini atware ku no ngimenya kala arenda nigetha agucagia gitwaraga kwao au by the way ngiko mutumia waku me competition na mutumia waku atiriri ndondo you see angikorwo kiria wakwa arathia gathukuma ri na ni gathukuma kira tugathie tugaturaneka tukera tugwikona no uyu atwike ati arenda we agukinyange nigetha atonge agukire umwigagira handu ya kaigenge tondu ni urithiaga mugeka mathabu muri inyueri mugeka mathabu muri eri akaigura yake wi kana akandika mundu no ari groka geno yaku nigetha riri wagura thimbiti ri agakeria iganona yes mutumia waku no arakuya akona nigitha handu ya by the way ndia kwirete kwira ona mutumia wagurite nginya ngari na akamiranagia kwa sister yake yes matatu ngari yagwikua yake yagukua muthuri ndaimbite amionete ameona no ciroko ya munyitire na ndari ngari muthuri ndari ngari andu agioke kimwira magicokaniriria ambe akigura kamwe mari huthagira mari mucie mari muthuri ndari ngari no akagura ngari akamehithia kwa mwana wa nyina na akaruta driving yes atwa guthie gicagi kumenya muthuri na thagi githe driving we agika driving atwarithie ki ndugika driving itari agika driving atwarithie ndui na ndakire ndereva wa tegithi kana matatu bio by the way ukagura ngari ukamiga kwa sister yaku watwa guthie gicagi ukagera kwa sister yaku kwa matakaya waku ugathie muthuri ndaimbite ojo kamenya nyito ni stroke amera ojo kue ni ojo kue yes we ndakora ndithi mano nako ikoragwo bururi uyu ri Kenya wenyewe ri looks like a mental hospital kwesiya eno ya andu anyu ni undu ngi no uyu nake nyumba uyu ni mutumia waku akagura nduthi iria cietagwo boda boda yes na we nduramenya agakorwo na boda boda za ithatu anegerete anake ni amukagire mbia na we ndui yes amukagire mbeca na we ndui o muthenya ni arareherwo matatu koguo o muthenya ni ciringi 900 ena ngiri yake o muthenya ena ngiri na ruzine ukiuma no arakwira utigire wa make sure we kwanja riu wa mutigira mbeca cia kugura iria no rathie na matatu tondu kiri nginya ngari no mutumia aku ni agurire nduthi ithatu na akanengera anake yes by the way na ingiragio mbia atumagirwo na mpesa na ciathuka no arathondekithia egethira insurance neo akari nginya insurance mwikara nake andu ni ari nduthi ana ni andikite nginya anake atiriri no gutire handu goka ati gutwikete na nduthi no amenya ni yake ndungimenya ni yake nduri waigua rugano ruthia guku social media ruthiururuka ukaiga ati he muthuri warihite muka nyumba na nyumba ya muka yes ithu no iguite arihite nyumba akamuriha akamiaka 3 yes muthuri atoi by the way ndo nyumba ati waikagio bia bengi mutumia akaheo nyumba ni ithe anyita yes ithe mutumia nake akamenya we ndunjui we akera muthuri mathamire kuo ona ndiri na goro ni 35 anyita yes we ukero wikie mbeca account-ini na nduramenya ni account ya your wife uciarenda gutonga gukira nigugumania ndikitwa Sale Investments koguo we account yetagwo Sale Investments ni utaikimenya ndukimenya kana niwe kana nu ndungimenya ahingurie kambuni tene akihingura account we uikagia mbia kuu na ungikinyia mweri 3 utarihite ni akwiraga kiateka uma haka nona kana kiateka agoka kana kiateka agoka akakwira ndurihite eni kalari gariga murango kora thaka muthuri nyumba thiini ukero ni uraririo ni kiateka akwira ndirona slip yaku ya mweri uyu ndo ni mutumia wa mwandikira gateka message amurie kaingania tari arari ha nyumba na wewe wiku na nyumba ya mutumia waku we ukariha miaka 3 kana miaka 4 utekumenya amukagire thendi andu ni kwihithanira yau ni hareragwo mugicoka tuike ni wazimenya ri maguraga nginya buroti yes akona taito igite ri kwa mamu wao ene taito ta ithatu yes we hindi no guku we no gukuruma urakuruma ugethaga school fees ukiugaga ati migunda ndithiraga migunda ni goro igiaga
Ore goro agete nikio tari na. Ega mugunda mutumia gwena taito ithatu. Yes. Akwera eko marathie na atumia. Akekira ngari ya thahabu. Magathie kuria na nyuki. Mathie na nyuki akagura broti akawahunduka. Agora kiama mathiaga ĩno mathiaga na atumia mathiaga na atumia agathiĩ rĩngĩ akagũra ĩngĩ ni akagũra broti ĩngĩ yes nyamũ ataitu akaiga kĩrĩa kwa mamu wao akegũteithie ngwĩre harĩa mũgoka kuma rĩ no hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkamenya atĩrĩrĩ the devil is a liar yes harĩa mũgoka mumanĩrwo ũguo ũigwe property iria nĩ arendia ti property yũkĩigua nyũmba ĩyo rĩhaga nĩ yake akĩrĩ citiro kwĩga kũnyita mwamena no kirwo thame agora no guthi ugicire tete ya guthama thia gakombole kana acoke gicagi akwira riu kira hau twakinyania we uma umothie kamara nyuma yathie nyumba yakwa ni nduraga ndihaga akwira ati ukariha ukari hau uri tatauga uri haga nyumba ino ni hau bas agakurutira maratathi ma kambuni etagwo Sari Investment kegwire ono mathiendaga itherũ andũ mathiendaga itherũ ĩno nĩ thĩ na especially kuma harĩa kĩambĩrĩria-inĩ angĩkorwo ũguo agũthimĩre wega one we ndorore ta mũkarĩkania ĩ ũrĩa we angĩenda arore one ta mũtakarĩkania ndarona future yaku nake ndarona future ũiguaga agũrĩte atĩ nĩ agũrire kĩa kĩrĩa kũrĩa gĩthũrai kĩa 45 kana Zimmerman nĩguo arabatia furati kũu we nawe rĩ ũrorũra gũkũ kĩũragia school fees ĩkuma kũ ũrĩhĩre ciana ciaku aingo school fees ũramarĩra ngiri kenda kegwĩre iria nena furati arabatia milioni 450 arabatia ya milioni 50 tinda hau atĩa gũkiwanga ciathire ciaikũrũkire andũ nĩ macenjirie mũthuri ti kwega ti ũrĩa kwĩragwo atĩ ũyũ nĩ mũteithania ũyũ mwĩ nake atĩ mũnyitane mũteithanie ona ithuĩ nĩthuĩ tũramateithia piũ mateithĩka magacoka reke ngũteithie ngwĩre magathiĩ ta ngari njerũ amenya nĩ erũgamia wega nĩ ũkaigua mũndũ waku ena matatũ ithatũ kwa 2NK kana gũkũ gwĩtagwo kwa nus acikirie kũu nus Ikuwa Naivasha. Naivasha kinongi. Kana kaigua ena bathi ekuaga mwicako. Yes. Ena bathi. Mwicako. Na wendo le ngari. Wathi a maguru. Nena matatu ithatu. Ona kana le ngari athiaga maguru. Athiaga na matatu. Na matatu. Na nena gukwa briefed. Asa. Ndukae kumukira. Ndukamukire. Riu account yake kĩngĩkĩhutĩka. Asa. Ena milioni 3 irathakĩra hau. Angĩthiaga Ngai ateithia athiage wĩtwo nĩ bengi rĩ. Hĩndĩ angĩ ũgĩthiaga ngugĩra mbu bengi. Amenya ũrĩa ũgĩkĩte kũrĩha school fees. Ena na milioni 10 ikomete kũu. Tondũ kĩrĩa matatu athũkũma. Oi. Igagio kũu. Rĩu gwĩte agarũmboka-inĩ nĩ mũigai wa Njoroge. Ate ukanyita kaburoti mukagora mukandikwa na nyina ngari warwara wathie thibitarĩ rĩ ukamwira hihi nigetha ngithondekwo thondeke keri reke tukendie akwira thiaga we nwe mwite wakende kaburoti na tugite ndagaciana oko no gugura ngwa we ngwa no ndangĩtĩkĩra mwĩke atĩa atĩ mwendie nigetha uthondekwo na ndũngĩendia tondũ mwandĩkĩtwo nake ndũngĩendia wĩ wiki ĩni mwandĩkĩtwo nake no we twakeri tondu ena tuo ri ehithĩire ri magũraga na atumia arĩa angĩ na ciama ri twake twandĩkagwo wika yes akamwetio kamwĩra rĩu ri tondu ndarwara higo ri reke twendie thiĩ gathondekwo India akora we hutata twakiendia ciana igakora kĩ areno Zabiri atĩ rĩu wathiĩ India na nĩ ũraigua ndagĩtarĩ ũrĩa marauga chances ciaku cia gũikara nĩ 16%. Marauga nĩ 16%. Rĩu handũ hothiĩ India rĩ ndũreke twambe tũrorarore kana gũkũ nĩ gũteithĩkĩra gũkũ ĩndĩ ndagĩtarĩ makũhete mĩeri 3 na ngara gũthimĩrwo ũguo hĩndĩ nĩguo akũheaga gĩtheri ogo mũthirĩ njĩra ĩmwe ũguo weherie kĩgio gĩtango oi ya tũiguagĩra nĩgetha rĩrĩ
Ari mahote gukama koro mera-ini imwe. Na to nginya ukiinue mundu no ningire ti ukinyanga mundu ningi muno ati nigetha umukire. Ukiteithia kuona ndungigura nginya toilet paper. Nyumba iyo. Na hingo we thimu-ini yaku wina mbia. Ungigura. Na muthuri aratinda agethwa mutwe agikwira ona ndari ararihwo. Nginya muginye ndungigura. Ti murihe we uramurokera rucini. Murethamba na mai ma cumbe ku na muraginya Muraginya magego na mai ma cumbe. Amotire na dawa ya magego. Tire dawa ya magego. Wetereire mucara wa muthuri. Nake arakwira ni macerithiire tondu wira-ini kwao kawira kao ni gambite gucoka. Ni gacokete thi. Akuragia gutire handu ungiona ungiuria mundu kana ungikomba mundu 3,000 tugacokia mwico wa mweri ndakirihwo. Ni akomba no akomba go ciake. Ni agukomba. Akwira akombe ni agukomba. Akwira ndegerirwo ni nyina aka wao. Akimenya muthenya uria mucara ukaingira uguo angikona amenya mucara waku aingira akamba ukwira wambe muikirie nigetha acokerie mutumia ucio ni akumuhuriire kumuria handu hari atia ni akumuhuriire na ni 3,000. Yes icio akombire ni cio akombire na ireirwo muci hau ni ciana ti ati ona gwi kindu ati kiuru ugurire aza riu wereke ngwire ugetungumania ugetungumania ugakuruma nigetha maundu makiagire we ciake ri aiwa ikuruka wirangora munene ndari kambuni ya kwendia migunda toy atura marindi uthika o Saturday ne kambuni ya kwendia migunda site visit icio za gutira ndathika kwa site visit o kinyathie kora meke gitatikira makona kyo ikorwa gigiakuranira migunda koguo ni mathiaga ni ukoragwa caguritwo guthie kuona site kuria migunda iri ona ndakwira ko maundu ma muthemba ta ucio akiraga ki weka uimiria kaundu ri akuimiria kaundu ndaga undu wa gukwira akamba agathie Saturday agacoka Saturday kana magathie Saturday riu na guthie kwa Saturday ruci na magacoka hwaini magicokaga hwaini agucoka gucoka niki yes gucoka tu no hindi we na buroti marindi ere metwa mainavo na guku ikamba-ini na saiso ugura gwitagwo kanyonyo na buroti kou kuria manaja na Ivasa kuria gwitagwo ngire na buroti aria andu atarengerwo kuria Subukia ni ndairio ni maono nayo yes we okirite oro hau ugikurumai tondu wina mwana umwe university no gi secondary na eri secondary na mwina kangi kara ne kana graduate ndo ko graduate amana 6 kama leto atia ni candidate me class 6 ni candidate we na ka candidate class 6 class CBC grade 6 na kawira kagu atirathie wega okurumete na wina karuni ni kora ura service wata isako ura service bana mabroti aragura we na ero ni ura okurumete Asante. Saro. Jaba ya kuria kwanyu. Kuria Nyeri. Gwitagwo kwa itu. Yes. Eni. Ndewire Samindo igatiriri. Ni no thame Kenya. Thie Nyeri. Nyeri hana atari bururi. Ono ndamenyire Nyeri ti Kenya. Ndienda kuga ati no nyende ukararania na Samindo muno tondu maundu especially kwiraga maundu maria maumana hau uguo exactly ni gwito no ni ukihetwo mundu tuigana no uthiaga ugakora he tutirathi uria kundu kungi tuthiaga tiguo na gutwika Ngai agi akanyira ikagia tiri Murang'a yes rekya Murang'a kwagaire ororoka ogera nyoka ukitukanĩria nyoka nĩguo menyaga Nyeri kwĩ irĩma Nyeri cio ambara mchezo by the kĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Murang'a yanjua ati atumia aku memarĩte tende nĩ ũndũ wa gwĩkinyĩra mbeticie mũtũngi wa maĩ na tũmĩthirimo tũmĩtego tũhathu mwena wa tũkere tũkere yes mũndũ gwĩtũra ndabire ndangĩmenya maũndũ ma mũthemba ta ũcio ndoikere nĩ ndũ ũyũ nĩ wa gũcerwo Nairobi aciarĩirwo harĩa twĩtaga rĩ Juja harĩa wĩteithie gũgĩcagi kwao acoka gaikara harĩa Kasarani na rĩu ningĩ agacoka gaikio nĩ mũndũ wa Gĩkũyũ mũndũ ũcio ndangĩmenya Kenya aza
Mundu wa nduzi ici ciĩtagwo sport bike. Exactly. Yeah, agikoyo jamba yake, sari yake. Ni sari yake. Sari. Ndio ni mundu tabu, ndio tari mundu ige, ndio tari rika riri rioria. Yao. Ndiago ni wathuita. Akere mukuru. Ni ndakana kango ni de wanu. Divine. Eni divine kirete Vioja. Eni akira vioja. Etako vitimbi. Tamona ni de wanu. Avire ni alaiki mundu amuye ndonia mundu ucio tondera mundu ararwe saburi ndonia thari the same age yajeria maikara na hau kasarani na hau uguo ndamurete rugamite haria kiretereire matatu ndari gukaya tiga nduthi nyumba ai gukaya tiga nduthi nyumba but all in all yes kwa matoi bururi na kwa gicoka kuragithuka muno tondu riu no akana maguta ni marahaicire na kindu kiretwo na cietagwo subsidies iratuika ni iguthira riu uria turathiaga ugathie kwirondera bururi-ri ati wekira ngari yaku maguta ma 2,000 ukorura ri ukauga ati ni ukwenda kuigua kundu gwitagwo na niku exactly ugathie uguo kahora mundu ranjiria rekiri yake ciringi 500 na nirahoraga tawa tene ndinahora ndingihora ndamuria kari nduthi gari ndogegira matano hora tawa aza ona tegithire 140 ri 150 150 ri ciroka rita ithatu wina ciringi 500 ciroka rita ithatu na kanyamu kanini tondu ni 150 koguo ka rita ithatu na maguta ma 50 na kindu ta ona githiro ukiona riu ucoke ukinjira ati no igorwo ni nduthi kana igorwo ni ngari no tugwetaga itagwo kira Suzuki maruti omnivan ona ni maruti kana kagua kiria goro 850cc 850cc yes no ikorwo niyo na bado nayo ndingihoria tawa aca tondu itangiria yo ri ndakioka ni itangire gikua kindu tarita ta 30 ndu ungiona koguo ri wikirite ciringi 500 possibility ni ati ndingihoria kana ona uria ukingiraga ngari akonete ngithiri ukona mundu amba kuingira maguta-ini ambe anyue ukaigua kwira atiriri hau turathi ndirakurihia mananai tambe orehe matano twambe tunyue maguta iki undu kia muthemba riu tocio otherwise how was your weekend? My weekend was superb, thank you. Saturday ndari kuria mwena wa Maragwa na ngirwo gaithia ni athuri twacemania nao kou mundu ta the likes of akina Madula na Madura oyo umwe ni mwago ari oho twari nake Saturday very good na mundu gwitwo Hilda na salimika sana Hilda ndagia makuku bahati kuria makiamburu Hilda oyo umwe Hilda ndi mwe muno na MC Kate nake no wakuma kora na Ivasha mari handu mari na igongo na ria parental blessing ria Hilda na MC Akesho MC Kate ona muraya witu twari onake muraya oyo umwe twari onake niguo na andu aingi matiganite ndigimarikana maritwo othe na masalimika wote mbadini mbele kusalimia sana na muthenya wa ira andu aria turacemanirie na maranjira ngugeithie na salimika sana ni kusalimia sana ni ndite ogwo na kira ndiragira muno ri ni debate Kiambu County ya Kiambu gubernatorial ayo ni ndiragira ndona mundu gwitwo wa madrums hau ogwo ndona mujango ona akiarari we ena gakuvia karia gake ataigaga thi na ndiracoka ndona mbogo no ciongi urari hau mutumia uyu ugutworia gatabaki ari gatabaki etwa mwende gatabaki ni mutumia wari wadie ona wadei ne dei ane die ka ane nako kane di ne dei arari ucio harari wa madrums harari mbogo na ni harari mujango mundu gwitwo Nyorori na mundu gwitwo no muria ndararugama reke tuge gwe kabagugo guo narogama ona murethi agethe kaba mwena wa ngai muria ngai uriku ino nginya ndingia bia kirari vai ni uriku ni ngai uriku getha andu ake buma ikare mamenyete no ndirathikiriria debate yo which was very lively na on top of that ndegwire maundu maige mega be ona mutumia ucio ariona kioneki gia Kiambu no muna ndegwire tena kioneki kiega ri no uria wari ho andu ake buma kirakara marakara ari mukimucenjania nogi ndo akola kwao nigetha mamo teacher lesson mbogo ndegwire ta ina
na kionekio atwarithirie wega muno mundu ungi nake ugwitwo ri ari kire ndutagira wa matangi mahitia ri no mamwe tu mbeca cia Kiambu ikiywo ni Waititu ri eroreire hau ari kuona ari hau ndaumire ahuhete biringi handu aza na we niwe tukoragwo tuhete wira ucio tondu Senate wira wayo uri munene ni wa kurora county government iratwarithio na njira hana atia na riu we niwe muthigari wanyita wa madrums niwe muthigari witu urari muthigari witu Kiambu na hindo mundu macio marathia na mbere nginya gukoragwo ati Waititu ni egutaho indo cia keri ndui kuratuika ati Waititu ona kiuria rori okimwaka uri atiriri mbeca ici ciaku na mucara uri ugiaga ri uheagwo ri itiratwarana urarutire mbia ku utaririe wanyita akaya ndio ndatigarite cura mucara kai ndikaruka ni ndatigarite ni Tando kwaroro ofisa ile sio the na cio ciake income yake yothe account ya mwari ari na milioni 100 na mwari narutaga wira asa na thukuru wanyita thukuru you getting me riu maundu ma mothe magikika ri wa madrums arari o hau ndari kundu kungi ari by the way asa ari o hau kama ameangalia mali ya Kiambu ikifanya nini ikiibiwa ikiporwa na kwanza ona mundu mugi kana muhuhi wa viringi ati Kiambu ni kuraiwo ri tiwe acha tiwe ni audit yekirwo we horere ndo tu asiniper athakagira na ugutini ya carpet tu amosniper athakagira rungu rwa carpet we ende ngira jangu kiundu kikajunguruika jangu agukira ruzini ri agorire ongerete mwega gwikinya hwaini ri aritwo ndi ndagathuka mutwe anyua mai macumbi acha kuni na gas akakwire riu ndira kiona nyoro ndakenda gukimwona nigetha ngigue kioneki giake na kiroto giake agikora indi na county ya Kiambu no riwe mena kureke tuge no kuria ri basically kuria ndararugama tondu ona ataragika nginya campaign acha kuma muthenya uria mathire ma campaign intrere merirwo ni mundu gwitwo wa matangi acomokire ngari-ini yari gathi turathura thuti wenda thuti Kiambu na kakabu wake mera kwenda wethi we kwenda guma higora ndire gaukana muigwa handu ya neteire kire ati ni campaign ya kati muthe yokenda igwete agithie ndikana Ikuru arathiaga kwa muthe wa uda na Ikuru mukuria aragithi na Ikuru na ithe ciake campaign Kiambu agire kwa aragithura taragithurwo na Ikuru na igwete agithie na Ikuru ithe tigere ground taboko ni bo ni igirite ground kuingira gutonya weke tukionania ati ora gucoka guikare no ndathikiririe debate yo na he kindu kimwe kira yumiriria muno uhoro wega maindie na dawa cia kurevia Kiambu county itongoretio ni Juja tondu Juja ri utukite nikyo gitumiro kia bangi ma Ethiopia na kuria kungi ri igwaga Juja wanyita ku ni ku bangi rake gona ngugiciria hihi aria mena muigiririki wa kuhorana na maundu ma muthemba ruto ucio ri they are supposed to be mekirite guo cia wira nigetha makiruta wira ucio na on top of that no kurakeririo horo wa corruption Kiambu tondu Kiambu by the way taru haria Waititu tutigira ICU ucio atuongire gutuonga mathivitari moiguaga ati mathivitari kuranegeno ati thiviti county ingi ati no ngecikagie mbia ciao thiini wa county ya Kiambu ndu athivitari ora ciarite inde ya bogo inde akabogo ni maso Waititu aingira ri Waititu atonya ri ona Nyoro no aracokire kwa hana ta cokia muoyo Nyoro ni acoketie no Waititu okire akiwa mathivitari macio mothe Waititu aratuoka tina stro ocio ndatuokaga na noka Kiambu na stro aza Waititu ni vaibu aharukirie vaibu na ngari no yocio riu Kiambu ikare magotini nigetha akiprove maundu make akiuge agiko ipesa ne gwithukuma githukumire ndo igotini rigukiona ni akwenda ukiuga ekite ona nona ai thukuma milioni icio ciothe no andu a Kiambu ni fani andu a Kiambu magombe fani imagine weheretie kabogo ugekira Waititu ukaruta ndakaruta murwaru agithie kuhonoka muruta wodi-ini ya kawaida ukamutwara HDU imagine ukamuruta wodi-ini ya kawaida atigetie kuheo rutha ainuke
ukamutwara HDU HDU no nĩ wega by the way na nĩ tũngĩrakendire gũkĩigua the rest of the gang marakĩrũgama kũu Kiambu County ndarĩ very interested no nĩ ũkĩrathikĩrie tondũ wokire gũkũ na nĩ inyuĩ mũcagũraga wa Ititũ kwanja andũ a Nyĩrĩ mũtitwendagĩra wega nĩkĩo mũcagũraga wa Ititũ inyuĩ nĩ tũĩ Ize twokire twamenya nĩ mũcio nĩ twamaitho nĩ mpaka tũkĩtũke andũ akabete tumĩte Nyĩrĩ twoka tũthikĩrĩrie ũrĩa mũraiga tũkĩona ele kuma kũrĩa pani-inĩ kũingĩra riko cibi gwĩre auga harĩa nyarwa tũkinyĩtie nĩageretie gwĩka atĩrĩ gũthondeka iraka gwĩkĩkĩra iraka kũrĩa kwahĩngĩcanĩte andũ a Kiambu thio macagũrire wa Ititũ nĩ andũ a Nyĩrĩ arĩa matatwendagĩra wega Origĩtha andũ a Nyĩrĩ arĩa njũĩ maikaraga gũkũ rĩ nĩ matongoretio nĩwe mwena wa Karo Anaugire gũcokia kura yakwa nĩmĩcokie Nyĩrĩ gacagũra Ephraim thiũ gacagũra Ephraim mĩcokie na kũu gacagũra Ephraim Maina Oro rĩrĩ maratũhĩngĩca mũno Oro rĩu ndecirĩtie atĩ kũrĩa waigua andũ atĩ thamia kura yakwa tondũ kũrĩa woka nĩ kwa andũ acio nĩ maitho nĩ mbakai gĩcoka he ndeto cia andũ a magathĩti Agejo nĩ ũmwe arĩa macagũrĩte wa Ititũ tondũ mũtitwendagĩra wega nako wa Ititũ reke ngũteithie ngwĩre rĩrĩa tonyire hau wa Matangi nake eroragĩre mũthako wa Matangi tũkiuge atĩ thakaga rungu rwa carpet kwa sniper acomokire ngari-inĩ Kiambu turenda thuti na nĩkĩo tũrũkire na Rigathĩ kĩrona Moses Kuria we reke ngũteithie ngwĩre we Iwareke ngwĩre okereirwo nĩ Moses na mũndũ ũgĩtwo Kabogo Maria we kira we tumia kanua kau we Eithĩte he Rigathĩ aragia thutha wa Rigathĩ tondũ Kuria nĩ angamũikĩirie ihiga asante sana.